Mahita makinya makuona na tugeka tukonana na niye giraga andu na ngai angigakinjitari mundu ndakanaigue na kaundu no da wiguka kaithaga ndethere kina ngatheria andu ndimatigire thayo I ngai amahe thayo muiganu na tuhete muno na gukena na gukona uguo na ngukororaga kuria ngauga atiriri na kai cucu ungirwe na miaka ndungitikia uria na uria arahana na kuririkana andu na aroneke na miaka thate Twari airĩtu anene tweragwo tũthiĩ tũnyitwo tũkarũe mbara twekagĩra gĩcũhĩ haha gũtumbete tondũ wĩna mbete-rĩ wĩna mwene ndũngĩarĩria mũndũ na ndũngĩthiĩ mbara-inĩ tondũ wĩna mwene ũngĩgĩtara mahinda macio-rĩ na twakĩrĩ airĩtu anene tũtiarĩ ciana tũkĩa airĩtu a hĩndĩ ĩyo nĩ maranenehaga ũkona mũrĩ andũ agima biũ twakoragwo tũrĩ andũ anene rĩu ũguo-rĩ ũngĩtara mĩaka ĩyo-rĩ tondũ ithuĩ gĩkũyũ gĩothe gũthiĩ ũndũ tũtekĩte-rĩ no ũmenye twĩna mĩaka mwathani nĩ mwega mwathani mwega na kũrĩa rarĩ tũrakĩmarĩra ona yakwa no ũgũkĩona mũciĩ-rĩ me mũciĩ rĩu ũguo-rĩ ngai ithuĩ rĩu twetereire o ngai-rĩ tondũ nĩwe ũyũ ihinda riitũ na mũndũ ona akũra ndagatũra kũ gũtirĩ ũrĩa atũra aca gũtirĩ ũrĩa atũra na njugaga kũndũ kũu gũkĩrĩ kwega tondũ rĩrĩ mũndũ atakerakaraga akauga nĩ ndeciĩra kũrĩa ndarĩ tũkoragwo tũkenete reke tũthiĩ tũtigaikaria arĩa angĩ